na utongoria utari muiganiriku no kiuria tonde andu maranegeni uguo muno ma nyenda-ini ri kiuria kia ndire ni atiriri yani tukinyite handu muciarie na mbeca na kane mundu athia kamurire cukuru ni ngereka no ndire ndamiona itondu ina mbeca milioni 3 cia kuria mwana waku cukuru na no ni cukuru ni weno no raneka uyu Peter athia gakurire kiuru ni kiramakirie nä tå gerahire tå ngä hutia nä tondå wa partnership ya county na tabå må na rä gå korwo makä tikia atongoria ao må no tå kå menya nä mä itå Professor. Thank you muno nä kå njeta studio må thä ngeithia erorithia Kameme handå maroma na ndä kiuge weekend yakwa ärarä very quiet. I was shocked. Family yakwa äreciria atä no ngorwo na birthday party. Na nä wamenya gakinyia mä aka 40 iyo mbere ndwendaga birthdays ona ndwendaga gå cigua tondå nä nakå ririkania nä mä igoroha ä yo mä kå rä rä a wä ikarä te kä ruru gä aku gätiragwa irathä ro kä ithå ro ugacoka må ndå agä å kä raga gatene atä nä itoka å rathiä korora otitoka gwä tigä ra gå koma å kome tå rakä na weekend ä yo njega må no ya birthday yakwa I'm now 60 years no akä ona ndikä ndä ragä kora må no mä aka ya ngai ndä nayo ndirä rä anina ya ngai atä tuge rä u nä akunä rä ra ini umuthi guko kwi muthenya mwega muno tondu haha kindu walking distance University of Nairobi tuko tukiraunchi ibuku ria ngerekano ati China the way it is governed rĩandĩkĩtwo nĩ president wao the governance of China wanyita rocio ati principles na president wao wandĩkĩte na yo ni tukuraunchi volume ya gĩthwaĩri. It is translated from Chinese hari gĩthwaĩri tondu o marenda direct connection na andũ a Africa matirenda ũhoro wa kũgera mũrĩmo ũgatwambokaga na ndege ũthiĩ Paris nĩgetha ũcoke ũthiĩ Ghana ũgendorwo mathaa 5 gakorwo mathaa 20 ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩka ũmũthĩ kũronchi ibuku rĩa gĩthwaĩri rĩa volume 1 na mabuku mothe nĩ volume 4 ukahwaini tugicoke tukihuruke tukiarie ndeto cia foreign policy ya Kenya haria Serena relationship fitu na mabũrũri maria mangi magukuru ucio niguo wĩra ũrĩa watũma njũkĩre na thuti njirũ kabisa tondu tũgĩkorwo tukiaria maũndũ mahana ũguo niĩ ndikuga ũguo mũtahia roiga atĩ gũthũra kuga tondu ũtũũro ũtũũragwo ũrĩa ũikarĩte hĩndĩ ĩrĩa Karuri wetagwo Uhuru wa Kenyatta arĩ kuo twaikaraga ta Karuri ũcio Karuri ũngĩ nake oka twaikare na Karuri ũyũ no kĩndũ kĩoma nĩ bũrũri wake wa Kenya tondu Karuri okaga Kenya ndĩrĩ ho nĩ ũndũ wa Karuri Karuri nĩwe wĩho nĩ ũndũ wake yes tukariganĩrwo nĩ hau ndeto ici ciĩgiĩ ateti nĩ andũ ega na ona andũ arĩa matetagĩra makoo mahana o tao mũndũ aroraga harĩa yanorera rĩu ona kanini ndĩraigua ciana irarĩ gũtunĩhia njuĩrĩ nĩkĩo tũrathire koguo ũteti nĩguo ũkoragwo hana koguo ateti rĩmwe no bata no gũkĩmamenya na tũgĩikaranie na ũrĩa makĩhana bata nĩ matikarĩ indo citũ ta kũrĩa mwena wa Uasin Gishu toguo mũthuri ti Mwathi arakiuga mundu gwetwo kunze guku ani mwiciria ngwendaga tukorwo tugikimurika miario kuria Bomas ni muthenya wa umuthi ni tuonire last week ni macemania na gugituika ne gwathie wega muno no before ona tucokereirie muthenya wa umuthi ni turaigure weekend andu maigana makigeria gwikia migwi kurigana mwena uria ukiri thiini waguo uhoro igie kunze gukorwo guku bururi-ini ni acemania na Raila Odinga ni aracemania na mundu gwetwo William Ruto significance yake nä rä kå nä tondå aroneka tarä må ndå å mwe warä a marehaga ngeithi mecini-inä maitå ngwĩciria tũtirĩ
twehera ukombo-ini na hindi iria turoera mundu umwe gucera bururi tugatuika niguo undu uria wi headlines niguo turaririo ni andu othe ni kuonania ta andu turetua ta tutari na uhuru wa gwiciria tureika to tu excited muno ni mundu wa kumana nja guka gutwira uria tugwika kana uria kungikwo na for me kiu kundu kiu ni ngaigua every time na njigua gikindura muno tondu 60 years tu andu meathite ni magirwo ko makirugamirira ti gukorwo makina undercurrents no njugio miario yo ni kwario na lirario no he muthenya mundu gwitwo Ruto na mundu gwitwo Raila macamanirie Mombatha kurikana hindu niguo miario yathirire toro maiguanĩire nĩguo andũ magwĩka atĩa magũthingĩrĩria atiri ũndũ ũngĩ na ngwĩcia hihi hena ngucanio ya kana maũndũ macio nĩ magwĩtĩkĩrwo kana matigwĩtĩkĩrwo na Peter no akwĩre andũ mareka negotiation nĩ mendaga gwĩtuo na rĩmwe no maiguanĩte atĩ matiraiguana nĩgetha kũhanĩke ta hena kĩũndũ kĩnene mũno mararĩrĩria na ngwĩcia nĩguo ũhoro ũcio hana but influence ya America bururi-ini ni kurikana Coons ni gwetagwo maita maingi muno ona I think ajirie guka Kenya 2008 inde kwa na ngahihere yari nene muno ni onekana no uka gwika utumagwo oke ariririe nigetha kurorohia agatumuna tugeithi na ngeithi na gakiro thiumere mwikio na mwikio ni kuonania independence itu ndikinyite haria yagirwo gukorwo tukerugamirira ona tukihura ithuri na micamanio-ini no mwaka twetere nigetha hoime na mundu na kuna njira oke atwire uria tugwika but ni kuronania merio ni guthie githiraga ni raiguire last week Raila ni aroigire ati gutigo kona mirurungano ya mavara-ini mirurungano ria gukorwo kuo ni ya micii matangatha muno cio andu matikoimire guthie wira no ni dire kaundu very interesting ariga na mugiri acio maneiba nyu guthie ndio alikodi nyumba yako ringigiria my neighbors rego dojo ni murito no andu a siasa no makoka metekira maiga shenzi ugathikiriria ukame matikumuruma maramuruma ni kaundu kena thiini maramwira uria mareigua wenyewe and reke twetere tuone uria guguthie but miario ni mithiru yathirire Mombatha ino no kuhura rubber stamp mundu gutwo Musalia Mudavadi aroiga to nginya tureherwo andu a mataifa kana mabũrũri mangĩ na nigetha gũtuĩke mĩario nĩ kwario gũkũ bũrũri-inĩ akĩoneka gũkorwo na ũrũrũ nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa yathie na mbere na nĩ tondũ wa arĩa marakĩmĩtongoria Basajo na gũkorwo nginya rĩngĩ gwa Coons gũkorwo gũkũ andũ aingĩ nĩ maraigua ta kũrĩ na tũmaĩ nda handũ kihumo twa ndanagweta hau kabere ngoiga atiriri Kenya ti itu turoiki Kenya ni itu na andu aria angi a gukuthi ni undu wa ki tondu Kenya niyo capital Nairobi particularly niyo capital ya world mwana wana gukuthi ile twetaga global south na nikio turi na headquarter ya UN guku ati umuthi bomuigiringa New York na ringe Geneva United Nations igithamira Nairobi ni headquarter ya United Nations Africa na nituhurite agencies imwe nene muno uguo hari mabũrũri maria mothe maria Africa ni twina expatriates aria aingĩ muno ni headquarter ya biashara ciothe cia thi iria cietagwo multinationals ciothe cia gũkũ Coca-Cola au othe marĩ gũkũ French by 2028 by 28 that were in a crisis which companies cia French cia France iria ciarĩ gũkũ cia kuringana na tukiaria na ambassador njiraga ciarĩ kĩndũ ta mũgwanja etagwo Remy Miracho ajirire by the time that the Paris I remember it was 2016 2017 how uguo kambuni cia French cia mbere gakinya 70 umuthe twina 120
iria mukio muno ni Karibo mutirakimenya ruyo ni mwakimiwi na ingi nyingi. So big companies cia biashara cia cia bururi uriku uyu uguo ndionaga hari uritu muno hari mundu wa nanja guka gutwika concern tondu wa investment ira ikitwo ni USAID guku USAID, United States Development Agency, maundu mayo macumari raranira kundu kuriku maundu mothe ma South Sudan raranira ku ma Ethiopia ma Northern Tanzania ma Rwanda, Burundi na Congo mothe mari kundu kuriku guku USAID to ni headquarter yao. Uguo mangiambiria kuona ta kuhota kuruta wira no makanegena na bururi wa mbere kunegena ukoragwo wa United States ni gurikana nginya hindi ya 2008 no mari mbere kunegena. Ugacoka ukakora Ngeretha ukoima hau nginya ru China magatuika very concerned andu othe. Uguo ngwiciria ni kwaga mitugo gwitu ta bururi nikuo kuratuma tute sovereignty itu tondu just wenyita ngerekano eno ungituika ukira ukarumia mutumia waku koiga ni neighbors no nginya magoka Niki Orucini nyina wa ngeci uragio ki itho ndakenda kuria muthuri amuragia ukarumia muthenya uki nyina wa nju kari kigwa thire riu no nginya gutiri nomo hari human beings ndio tondu turumanirie muno guku twikara streets uchumi ni twambiririe guthukia maundu matari haria mari no nginya andu anja magiko mari concerned na concern ya andu anja tio concern itu tondu concern itu ni tugayane iti na tugayane power na Ruto tondu mutahira atwira Ruto ti insider ni outsider. I found that topic very interesting. Very true but very interesting. Ruto kuri andu marona ndagirwo gwathana tondu ti insider ndathite cukuru ya cithiagwo athite haria Wareng tutio ithenu to twarora gatheti-ini cia 1960 tutiramuona itho wa Ruto na kungi ukona maundu ta macio una waya nake Ruto akiruma kini akoigana inywe mutijoi mwanyonete utuku mutijoi riu andu atongoria mero manene keni uguo ri burundu ngota guthie na mbere riu na njira nguhi nikio kuona Basajo tutiaritie raini twena suruhu agiuka ito tiguo tuguka mundu etagwo tutuika na suruhu ni okire Ramaphosa ti oro wa guka miario ati ni aguka ndeguka Ramaphosa riu Ramaphosa ari oho eragwo ni aguka ni nigetha ariria andu koreria mundu atiga kuhura mutumia wake na njira tari yake hoto tukiuma hau turoka mundu gwitwo Basajo riu no iwa kunzi ari guku last week delegation nene muno United States hangite around guku town na nurakiona nake munene wa buru no agithie Uganda koya mawaitha kwa Museveni ero mutali akora gikara ito no head wa East African Community is the oldest na togoria mari haha no mekirite they all have his career Kameme ari Chief Intelligence wa Museveni no akiona NIS ya Museveni niwe wali head na mujeshi wathi hali Burundi guoko kwa Museveni Congo that's Salva Kiir oimire Uganda agithi gutuika president maundu macio maguthi kwa Museveni ti horo mugeni muno riu ndoiga atia uguo bwana mwathia ruga ma ati tutiagirwo gutuika ta bururi ati maundu maitu mathuka no nginya andu anja moke no tuhote gucira maundu maitu na tugie na maumirira maitu matari ma andu anja no na ithui tugika maundu maitu tuhana atongoria tugeka maundu maitu tukimenyaga ati bururi uyu ni witu na kuri andu angi nao maurorete tari mici yake yao thank you muno makiria na tuliro hau mothi togu ukiro horo igi nginya itukibirika nginya horo igi maundu ma democracy toto kekiwa ka history ta kauguo ugoka ukaya handshake no kwanyithutiro na maundu macio magithie na mbere maybe niki kigikorwo ikera tuthingagiririo gakona kana no tugicokererio guo nyambe nguririkania horo wigie ande na thendi na irie gukorwo gikunengereria tugithie na mbere kana tukainekereria ikireka riri gwitukira 17th to 31 account ni mwari gakigo jaza
Ciringi ni 99 nigetha wihotanire 300 pay bill ni 570 3131 account ni mwandike kiugo jazz aikira 99 na nigetha atari ganja ukorwo ri umwe aria makwihotanira ciringi 300 ikigera ikireka ria thaa 2 cia rucine tugagotamerithitie ndari atiga kuhanda mĩario ekuo na mĩario ironeka teta tiratongoria ni andu meja ya aria me haria Bomas no mwathiri Mr. Mwathiri yes 27 tukatogia thirikari ya nuthu mugate 2017 2018 handshake ni oka na concern nene koretwo ria tirire then fata wa githurano ni uri kwa gikorwo ringi turithia githurano ukagia na hoye tukagia na handshake na advocates maroneka tari o acio mundu gwitho professor ari oro wao bururi ni bururi muthaka ni bururi murathime ni bururi mwega muno na ni bururi uhana maburi me kuria Central America makona cartels cia andu marutaga wira wa ndawa cia kulevya tondu ucio nio matongoragia thirikari icio riu guku gwitu ri tukorwo na option ingi itari yoneka thiini wa thi ati kwina cartel ya tongoria nio maranyita ki manyitite bururi na makaunyita na njira very interesting tondu mundu witu na ni twarĩtie horo maita maingĩ ũngĩrora kuma harĩa 1992 hĩndĩ twanjirie gũkorwo na maũndũ ma ciama nyingĩ hĩndĩ ya Moi atindĩkirwo nginya agĩtĩkĩra rĩu tweherie 2A etagwo 2A meheria 2A nĩguo ni reformation cianjia gũthondekwo kuma hĩndĩ ĩyo ũkĩgĩa na gakurubu ka andũ na their surrogates makorwo nio mara decide uria gugwikwo no gatigarwo na one key person Raila Odinga ni focal point miaka yothe no agathiurukanagio kana andu makamuthiurukana kana agathiuruka andu whichever way no ni giuthi ni ndama njarire if you look at history ya bururi uyu ni ndama njarire actually kire ndiuragia ni gugikika atia hindi ya ndama yo igeka atia uruvau gatuka nyamu igwe ndama igwe tondu utingihoteka ati ndina ideology na 2002 1997 ndanyita na Moi uria ndiramenete muno na twaruta wira nake ngirite na ndineka maundu hinde ndi thirikari-ini makuonania maitia make ndaingira thirikari ya Kibaki ndehera na Uhuru miaka iri tatu ri twanyitana na Uhuru twatindika mundu gwitwo Kibaki 2 years after 2007 ndehera Uhuru ndathi ndanyitana na Ruto na ndĩraiga we as a focal point no jo any of them mutu focal point githiuru rikiu gikonania kaundu pia mumbo igite kiria kwaga political hygiene ni kuonania we don't believe in anything andu acio me hau ona riu maria maratongoria miaria yo matibelieve in anything mabelieve na kira kikumateithia o enyewe kibinafsi maratumira bururi uyu taga kambuni uri ungihinguraga kambuni ga guthondeka mavati haria Ruiru no mehe kambuni nyingi muno cia guthondeka mavati you know you can do whatever you want with the company no kambuni tokiro ni kambuni you have the shares tiguo exactly mena shares na nikio raigua riu shares cia Ruto ri ni ira question no to ni nyinyi no nake makarigano ni yakiire muno 2002 ni arwa mena Uhuru 2007 ni arwaire na Raila Odinga 2013 ni arwaire na Uhuru 2017 ni arwaire na Uhuru iyo ni kugura shares nyingi muno ona iko ithe ndari hori we ni egurire ki shares ciake riu icia icio nicio ireka atia irarehe thina makariganirwo haha he bururi wagirirwo gwakwo na ngeyuria muno tondu urimwe wari uguoneka atari gumu support muno tondu ndimuthikiriirie I've been involved na one or two meetings cia maundu maria areciria gwika bururi you know simple thing that nyamu areta KAYPS county aggregation program ili arateithia aragere ku push counties makorwo na handu indo ira aggregatewo
ako ni Murang'a makuragia ki makona maembe ni makoragwo na macani na cai na indo icio ingi riu macani na kahua na makorobia ri ni international macio ndungimekira aggregation point ya county yo no makothondeke national na yo ni ndaiguite I have seen a paper yo le marenda indo icio ciekwo KAYU ri ni wathie Embu Mwea meka mucere na nyanya ugakora na aggregation point yanya handu agukora mucere ukendio haria vara everybody akenderia whatever ri makona possibility ya ko aggregate na purpose ya aggregation ni ati indo ici ciakorwo hau ri wakona national platform ungithie we nawe mwenyewe urore indo iria ciekuo ukarora Shengishu kwina maembe ukarora Nyandarua kwina mawaru cash crop kwina mawaru waro Taita Taveta kwina nyanya wakora Ruitu Gitu kwina Kajiado kwina itunguru nigetha andu arĩa trader na indo icio around the country ri makona ka platform ga gwika ati arimi nao ton maratwara together ri hena general aggregation moruta macio ni magiteithia bururi uyu but to concentrate na maundu mariko maria matangiteithia na kugagia kuhotomia andu aria mareka ati marenda gwitwara na mbere tondu maundu macio mangikika andu a Kenya mundu wa kirima angituka ni akuona indo ciake hari iria ndagio wega aikoni akuona hari indo ciake iria thiaga market ena minimum guarantee return ni agutonga na atonga kuri andu makwaga wira kuno makamatomie program ta icio nigetha mundu ature muthini na ture ngombori katele ni igutura utongori-ini igitindika maundu mao na mbere tukibura ko horwe political hygiene area muthuri Alex Mwathi arario horo wayo na ono president ariona maundu mego uguo muthuriti Mwathi aroiga tukibura ko horwe history ya bururi ndukoretwo horwe igie Wanjiko ikoretwo ari nie turaturu tungirwa hindi ya Mwai wa Kibaki hindi ya gwatwikiria kuria bururi uyu wakura na mukurire munene muno then after itena ria mbere the same president with the opposition leader Raila Odinga mationire kiria undu ucio wina ni value koguo leaders mationaga the value ya mundu ria wigiteini monaga o megiteini na nikio ringi tuthirukanitio uguo ta kiria tabira ni ndwita muthako wa andu atatu it's a game of 3 kuma 1997 na ndire acenjia the only exception ari Kibaki because that party ya game no wonder andu ni maramuririkana na njira tofauti to ndare wa game wiko tondu muthako wake ndwari wa uhoro wa andu ake ona ungithio thaya kana kuria kungi ndungiona andu ake mamu mathutha we arutaga wira na Mukenya uria wothe ukuhota kuruta wira nikio wonire mundu gwitwo Kibaki athondeka ambiria gwiciria uhoro wa Vision 2030 ndathire kuri Mugikuyu na ti ati gutiari ndangiendire guo no ni ati we aroraga mundu uri ungiteithia bururi athire kwa Nyang'nyong na kia Nyang'nyong ri ari na group ciake cia andu Michael Chege na andu ma professor andu mena ugi na matungatite na kuunja riu moka aria treasury na macoka manyitana na Kenya aria angi ni mahotire guthondeka kiratathi ria mbere wealth creation igituika Vision 2030 tugitika kwaria horo wa thina tukiambiria kwaria horo wa tonga it's about wealth creation it's not poverty eradication tondu maundu macio ni tofauti wambiria kwihoera Ngai nie muthini wa Ngai ni mugambo twiragwo iye thina no wakire gwakwa ngirathie no ndiyuraga mai na hindi yo enu riu Kibaki aroraga maundu atia no ona agithi uguo ri 1992 tukiuma githurano uguo bururi wambire kuiga na njira itari njega tondu Raila Jaramogi Odinga akiona ni ahotwo ni Moi ni ahotwo ni Matiba na ni ahotwo ni Kibaki uguo kire namba 4 urucio kiambo kimuthitura muno akiambiria kuria rucio rwa andu kuria Karia uguo mugetaga ri Karia kauri riu tugeteithika atia niwe wambiririe horo wa power sharing wa ruci githurano ati wa ruci githurano you do whatever it takes ukorwo thirikari ira yahotana uguo akiambiria kiuga giraffe ati Moi ni giraffe ona kuraya muno na maundu ta macio uguo miaka yo aturire hau
kuma 1992 nginya 1994 to niguo akihurukire Jaramogi maruta wira na Moi na akira Muriu gwiciria ndukanetikire tukorwo tukigua heho tondu utongoria ni ta mwaki wa ukuhiriria muno gagucina wa uraihiriria muno karwa pneumonia wona riu utongoria ukorwo wi handu uguo no ni riguo rugari uiguo rugari na ndukaigue wi wiki andu aria mwe nao riu gwiciria hatiri philosophy ngikoretwe ke guide Raila Odinga tondu gwiciria no at the center of this tondu hindiria Uhuru ahotirwo ndetirie power sharing athire opposition na agikara kuo opposition na akiruta wira wake ta opposition leader Kibaki ahotwo 1997 ndatirie agitia Moi power sharing aikarire nja nginya agietera nginya 202 uguo idea ya power sharing na atongoria kuoya thirikari thutha wa democracy, that is Raila's distinct idea. Now agikorwo tukaga ni mutongoria mwega muno wa opposition nitugacoka turie kiuria, why is he a good leader of opposition? Maumirira make makoragwo mari mariku ni gwitikanira noguo mwathi oiga ati this deal was done tondu ungirora 2017 Uhuru ni amenyire wega atari mwire ni mundu ati ungirehe uhoro wa power sharing haha ukuringwo ni Ruto witikire tondu Ruto ndegwitikira na tondu Uhuru ni amenyire Ruto ndegwitikira na agituika Ruto ni arega gwathika nikio tureragwo ona cioro ni arigirio guthiaga umutai aratwiraga ira oro cio umakitie mu ati nginya kioro Ruto ndagithie akuye audio kahinga ria rirugamaga oro cio rari kamuno ati kioro aria tuthia kurora na ku kiamugeka ndathiaga akiuga kiamugeka ona icio ingi marathira mutai oima mbere Ruto eterere you know those are graphics uhoro ucio wa gwetia share ya government korwo Raila ni Uhuru oigire ni akugaira Raila angionire ngangambute kuma kuri ki Ruto no na kuhana uguo ni amakirira kuria nja no ni acokire akioya andu Raila akimekera ku kuria defense kuria kungi ni kumona uria mahana tondu andu aya matiri kindu kingimendaga ni rentia tondu riu we twoka metha-ini ithi ndiragutonyirie thirikari uigire kiro igira ki metha-ini uguo atonya thirikari mathie biashara nikio mwathi arori horo wa cartels turoiga atiriri bombers ino ikorwo tofauti na ni turarora Ruto turarora Odinga na turarora uri ungi wiho. We are looking at you and we will speak tutigakira angikorwo mwathi kurimira nyumba cianyu haria bombers, mwathi kurumira ndugu cianyu haria bombers, mwathi gwetha mawira ma ciana cianyu na scholarship na maundu maria mangi ni turamuona ni turamurora muno miarie no maumirira makoro mari very clear twirwo uria mundu wa Mount Kenya tondu ithu turingitwo muno ni ngaragu ino tondu ithu twahenirio tukuragie kahua na ciana citu itingiria kahua tukehenio tukuragie macani na ciana citu itingiria ngima na macani aguo me macani mabuti mathaka uguo ithu twendagia macani na kahua nigetha tugure mbembe na mboco na indo ingi ugacoka ukongerera bei ya cukari ukongerera bei ya mbembe. The cost of living ndari mundu ngiraringa mundu wa Mount Kenya tikatiri tukehenio muture kana no araria nyama ciake mupokoti no araria mburi ciake tondu ciaria dukana manyita mubojaruo no araria thamaki ciake na thamaki ti cost of living ithiago na mbere guciarana ithiiro yotahe tutiga kuhenania so ni undu ucio mundu uria uringitwo ni uhoro uyu ni mundu wa Mount Kenya na no ithu turathi na mbere gutuika thini more and more o muthenya urakia tutirambata na iguru turacoka nathi noguo ni kuga atiri maumirira ma miario iria e bombers must of necessity uplift lives cia Mount Kenya. But how is that possible, Mr. Mwathi? Tuiga atiriri na no inyu actually waria na Professor Akindira ni arera gwate a second miarire oga ati miariro ni athirire Mombatha na kire ke hena go ni kia henru to expect miariro ne korwo a different at your bombers age korwo giothi ne giathirire
niä ndira expect ikorwo ä different tondå å rä a andå makeirwo instruction mathiä meke nä makeirwo å ndå å rä a wä bata må no nä kå ririkania andå aitå atä hau he maå ndå maiganona he kä ndå kä retwo inclusivity ya thirikari na he å ndå å ratuä ka wa opposition leader he å ndå å ratuä ka wa IBC he å ndå å ratuä ka wa nyamå ä tagwo twekira opposition ri to entrench prime cabinet karigwo kai gomo sharagira andu akoragwo ate ni ungi entrench gitikia cabinet prime minister igiteithia atia Wanjiku hihi no mundu no eciria hihi opposition ungikira opposition leader ri no akorwo na mundu wa kuragia thirikari ciuria wicirie no meciria maitå tå gä thondeka katiba ä twathondekire for 25 years tå tionire bata wa opposition leader rä u tå tigä korwo andå erä maikara thä mona bata I don't know no grant the possibility atä no ikorwo iho no ya entrench gitiri nä rä ku inclusive tugä te atä miario maundu macio hena hena tujenda ndiure tujenda yokire maandamano-inĩ ni ndiui I have no clue uria atwikire ni subject ya guka haria no ngira maundu macio ri mararongoreria miario gukorwo matuku maingi muno to miario no ri hamwe na ndarigono IBC gucenjia IBC ri kurarongoreria gucenjia katiba koguo aria macraftite ri macraftite undu uguthie na mbere miaka karundo meaning ni gukorwo na mweri ucio mwe wa kuiguanira na tuiguanirete mawane mo maundu maria na maundu ma kurikwa ya katiba yake atia icenjio koguo rigukorwo na gikuru kingi na kio gikuria bilioni 10 gigathurime maundu gwaka thibitari ya Kenyatta hospital gwiciria no guke hita bilioni 2 ko ni kuonania no wake thibitari BBI mbeca cia uthirirwo ri cia uthirirwo hakuhi bilioni 20 ni ungiakire thibitari ingiciga na Kenyatta National Hospital 10 Kenya meaning no ngiakire Nyeri wake Githumo wake Mombatha wake kuria kungi nigetha bururi uyu tutige gutinda tukiuga mathina maitu ni ugima wa mwiri riu warari ni kuonania ni haratanyo ni haguthie handu ha gwanjio committee ya guthondeka constitutional change ya gucenjia katiba itu ko ni kuonania kuri andu makuria miaka ingiri nigetha mathondeke biro nigetha icoke yaririo nigetha icoke thie bunge nigetha icoke itaricwo nigetha tuike referendum no tutigeka referendum tondu tugacoka tuthii igoti-inĩ twirwo atiriri ati ino ti popular initiative ito ti popular initiative ni andu eri ti popular initiative koguo ndingirigana uria change ya katiba iroka koguo ni tugakona kindu gia kwaririria 2027 ndigwitwo BBI ndigwitwo atia no tumicaririe ritwa ro riu no rigwitwo kiritwa warongoreria waroguo kona he handu turavugwo matu na tondu masses ndingenda kuga uria muthungu igaga masses uria what masses are ndo murie break yonga to masses ni masses tukurugama mwena uyu na turugame mwena uyu tuhuyuke na twahuyuka gatagati-ini iyo ikurongoreria githurano gia 2027 he undu gukorwo cenjetie I don't think so mutaru kana bururi uyu kuri andu githurano ciagiriwo gwikwo na itingikwo muthi to IBC ndiriho atongoria cio matireciria andu acio matai na mundu wako ma represent is unconstitutional in itself no matingiaririria haraka moigi atiriri kwina katiba yugite tugwikona ona wenye ni magirirwo gukorwo tuthondeke katiba no ino ni minyonyo itu yegwika atia ya guthondeka mwaka umwe miaka iri turorete haria githurano gia 2027 does it mean professor tukoragwo thiini wa bururi uyu turauga twiyathite o tukoretwo twi thaini cia ateti tuhana tandu manyitirwo migwate ni ateti
o uria mauga ithuĩ tugakiuga hoi nĩ tondũ tarĩu hĩndĩ ũngĩrora cera cia maybe ona tukimurika Kenya Kwanza, one of the things iria president ateterithagia nĩ atĩ ithuĩ tũtirenda itĩ turenda kurutĩra andũ wĩra. Then that is one of the proposals ya Kenya Kwanza gĩtĩ gĩkĩ prime cabinet secretary rĩ gĩkĩrwa rĩu gatiba-inĩ gĩkorwo kĩu nĩ gĩtĩ opposition leader rĩ kĩa propose to BBI ni na tukirwo tutirenda itĩ turenda kuruta wĩra. Then nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa Kenya Kwanza ĩra propose gĩkorwo gĩ thĩinĩ wa watho gũtukorwo twĩna gĩtĩ kĩu. Koguo itwĩha gwĩciria kĩrĩa tũrakorwo tũkĩetha rĩ nĩ harĩa tũgwĩkĩra atongoria, na nĩ gwambĩrĩria harĩa ngoiga atĩrĩrĩ, mũthako wa Kenya kuma 1997 ũkoretwo wĩ mũthako wa andũ atatũ, nĩ William Ruto, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta. Cio nĩo makoretwo marĩ athakia mũthako ũyũ. Ũngĩkorwo he mũndũ ugacoka karu kau kĩana ũgagĩkora Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi arĩ hau ligi ya kerĩ, ligi ya kerĩ ũgacoka ũgathiĩ hau mwathi nĩo maragia ũhoro wa ligi Eugene Wamalwa, Wetangula hau ũguo, ĩyo nĩ ligi ya kerĩ kũu ũguo. Ũgathiĩ Mombatha ũgakora rĩu nĩ yambĩrĩria kũingĩra ligi ya gatatũ, Joho ũguo. Rĩu muthako ũcio ũkoretwo gĩthakwo tondũ 1992 nĩyo yambĩrĩria gũkĩria muthako ũcio wega mũno, tondũ Ruto na Uhuru marĩ mwena ũmwe, Raila arĩ mwena ũyũ ũngĩ, atengera gwa Kibaki na andũ arĩa magĩcokire makĩmũthiũrũrũkĩria. 2007 Raila na Ruto me mwena ũmwe, Uhuru nake nĩ arũga mwena ũyũ ũngĩ, game yathi ũguo. 2013 Ruto na Uhuru macokanwo na Raila arĩ nja, kamuthako kau gagĩthakwo ũguo. 2017 magĩcokera kamuthako kau na Raila akiuga na inyuĩ gaka mũtikũthaka, agĩka ũrĩa ekire, gũkĩgĩa na repeat election na maũndũ marĩa magĩthire na gũkĩgĩa na handshake. Ĩyo nĩyo tũrakĩririkana. Na rĩu 2022 rĩ Ruto arĩ wiki, Raila na Uhuru me hamwe, maikoretwo me hamwe, na Ruto ararehe muthako utakoretwo hau kabere, ati no gĩe na handshake na andũ community, rĩu akagĩa na community ya Mount Kenya, tondũ kana nĩ ũkwendaga andũ kwenda. Na Rigathini aretekanire tondũ no wanjũrĩtie kingpin wa Mount Kenya no ngĩkwĩra tũtige gũtinda tũkĩheanania. Kingpin wa Mount Kenya nĩ William Samoei Ruto. Tũgatirwo ũgĩtũthiũrũrũkia atĩ ũgĩtwĩre nĩ Uhuru kana nĩ Ruto, tondũ nowe ũngĩ summon atongoria othe Mount Kenya under one roof moke matagũcererwo, na macererwo maikie nja mahingĩrĩrie nja nĩ macererwo. So he's a kingpin. Rĩu maũndũ maya mangĩ mothe mũrarehe, so he has a distinct quality ya atĩ one of the three nowe ũtarĩ royalty, nowe ũtaumĩte dynasties, as they are called, andũ nyũmba nene, na nowe na distinction ya gũkorwo arĩ charismatic politician, ũraria andũ magathikĩrĩria na ũraria makanitha magathikĩrĩria, tondũ he has trying to align himself na values iria ciĩtagwo shared values cia Kenyans. Tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũmi kĩngĩtũma Mũgĩkũyũ particularly ndingĩkwaria ũhoro wa Mount Kenya, Mũgĩkũyũ athure mũndũ ũngĩ erutĩire if it doesn't feel at nĩmarashare values. Turashare values cia kwenda indo, turashare values cia kwenda tũmĩgũnda na gũkĩra kĩroko kũrĩma, you know, a production. Tukaga gũshare values na andũ arĩa angĩ cia kũgayana, tondũ nĩkĩ tũragayana, tondũ Mũgĩkũyũ agayanaga indo thoko-inĩ, tuoka mũciĩ nĩ ngwatio ũrĩa tũkũrĩma. Na njĩra nguhĩ kamuthako ka andũ atatũ rĩ noko karathi na mbere na Bomas, na rĩu nĩ tũrakarora nĩguo ngwenda kuga kamuthako kau nĩ tũrakarora, na tũrakarora nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Yes, nĩ tũkwenda strong position, na niĩ ndĩmĩroraga tofauti possibly na ũrĩa mwathi aramĩrora. Niĩ personally ndĩ advocate wa tukorwo na strong position, tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩthaka gĩkania mbwe rĩ kũrĩa Mount Kenya kana kũrĩa kũngĩ rĩ, Koigi ũrĩa twĩnake atuĩke Koigi ũterwo rĩ ũgathi ũkagera kũ? Nikĩo Mũcuko oigaga wenje makuhĩ na wenje mariku, no menye nĩ marĩkũ makuhĩ na nĩ marĩkũ mekate mariku, nĩgetha hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ ukamenya harĩa ũkũrĩra. Rĩu Mũgĩkũyũ ndũrĩ na choice tiga gũ support a strong opposition just in case
just in case a strong opposition na strong opposition no ekuhe ciana citũ mawĩra tondũ ndio twambagĩrĩria devolution ire andũ moigane tura waste mbeca 47 counties twaiona kuona county 8 uria provinces ciikaraga and so on muku aroro kona ha ni muthako rathakirwo muru umuthiri ona tukinegenaga tutiraheo mbeca njiganu ri ni ugutara mbeca cia Meru cia Tharaka urore cia Embu cia Murang'a Nyandarua watukania mbeca icio ciothe ri ona hindi ya moi tutire twaciona ona hindi ona hindi no kana kuria kungi tutire twaciona tugacoka kire twagari tukongerera biashara citu riu kiria turenda ni system ya governance iguo tuhotithia turuti andu aitu ukombo-ini wa thina that's all tikindu kingi tukwenda uguo opposition ni njega ni irima ria kurira right entrenchment ya gite giki kia cabinet secretary ri uciere kiriu hau ni reitagwo rurigi rwa kuruta mbia Kenya it's important tondu riri twina already twina secretary to the cabinet na niyo Mudavadi ikarire agacoka akongerwo to madaraka tungi constitutionally hau ni hwari na bauga prime cabinet secretary wa meta prime minister tondu cabinet secretary ni rio ritwa ria Kenya ria minister na turario ile America nigetha rutu tweherio horo wa minister but these are ministers uguo wiga prime minister oiga niwe ki uguo Mudavadi umuthi by all means he's a prime minister na yudo cio ha ni menyonyo turathiurukino etagwo ni mwathi menyonyo guthiurukania we have a cabinet we have a prime minister then name ya Mudavadi tondu prime cabinet secretary is a minister tulikie tugia atiriri Mount Kenya is the loser in this game depending on how you look at it uguo mundu gwitwo mwathi was right akiuga game ino ne yahetukite kuria the rest ni manage expectations I am not surprised Ruto rari thiku icigana ithano Mount Kenya manage ki expectation tondu muthenyo uria akage na handshake tere Uhuru enayo na Raila game short haya lakini tukirie na nigetha tugaturure tondu on handshake cianoka no ciukaga cie different ino turagi hondu wa handshake hinde tori hondu wa handshake tukahana twariganirwo nusu mukate haya koguo okay tura expect ke muthuruti mwathi tugicokereria na ithui twiha okay twabe tukirie kaire gatari so 570 that one juka na ngiri magana mathatu ndugathie kuraihu tutiri hendereti Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from. On all these devices. Dial *43# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia bini man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jiggle, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nego wa kere tukire na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Rirembuka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday.
naguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Yes, gatho cia mwanya thengi muno makiria ngunyite ugeni rorigi guku ni gwa Kameme TV muthengi wa ruri tugithina na mbere na kumurika maundu matiganite marahutia kindu turoiga ni utongoria na uteti. Kwina mĩario ĩkoretwo kana ĩrarĩirwo mũthenya ũngĩ na nĩ ĩrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Twaigua kwĩna andũ megũka kuma nja wa bũrũri, twaigua no makinyirie oro ũguo na nĩ marathiĩ na mbere na gũcemania na arĩa tũngĩkiuga ng'ũũ gũkũ. No mbere ya tucokereirie hau ri ndure Kenya benegera mbeca na nigetha muhotani witu wake aria korwo ndo ciake mondo kwitukira 570 31 31 arega kigo jaza mirongo arikenda na kenda uyu tukumwita ati muhotani 570 31 31 account name arega kigo jaza wikire ciringi mirongo kenda na kenda nigetha muhotani witu ikerekari aretwa Alicia Jerry niwe muhotani witu ikerekari kwitukira namba yake ya 0792 ekarie na 107 Jerry. Yes, yes. Kwero atia? Tikoru. Toda kaire twa magana ko. Weko. Deko dogwetagwo Wangige. Oh, ni atia wekaga? Anderaga twana handu kadeke-ini. Oh, okay. Eni. Ndagwetera 300 kuma kwa Jaza. Ai, tiga ithero. Omothe ni ciaku niwe muhotani witu wa ikerekanire. Ngai made. Aha. Na niguo thakete umuthenya muthenya niguo uri wakia. Mandu matikana kue ngoro tondu aya kue gukua ngoro. Thank you muno. Tugeithanirie Wangige. Biũ. Asanta. Tukiuma kwa mundu gwetwo Njeri akiria matumbi kuria Wangige. Thoko nene muno makiria matumbi ugenda matumbi Wangige ndukia thoko nene muno. Na ni muci. Ndiringitikira. Tugicokereria ni tondu wa tukibirika tondu mugikugaga na ni njugaga haha na maita maingi yanageria kayo na nitwerwo professor roiga for 5 days niturageragia kumanage ina we nigetha tuonio bado maundu matithiete uria ringi kwanathie no guka kwa atongoria mundu ta Coons ne turamenya ati actually tukora tukatiri aroka nigetha miena yeri guthikagia mwena ukumia ngoro kana wambie kuonania totori na ngucanio iketo kuma tukonotete muthuriti mwathi. Wa mbere ukeri horo wa kunurikana rita rya kere guka ihinda riria thigithigi ino ni kurikanira rya mbere okire niguo maandamano mambire gutira. Kuni kuna ni igire tiga yuhoro cio riu ni oka hindi ya miario yeka ati koguo ni kuona ni miena iri ni yaheirwo mata makiria aroka gu confirm kana ni mekire atia ni mekire magirwo meke ni ngombo ciragwo uguo KAYU no gukakuroka ni okire uria urekire no he kaundu kamwe ingenda meciria makwa ati maundu-ini maya mothe ri mundu oyo heirwo ri ni Mugikuyu to ni ukuririkana Kalonzo agiingira haria ni mutongoria wa mwena wa Lower Eastern Raila nitukiwe ni mutongoria wako Icung'wa ti mutongoria wa mwena wa Mount Kenya Icung'wa ni ngombo ya munene ndikuita ngombo ya munene ni roigo we ni kanua ka munene ni mouthpiece ya munene meaning ni atwitaga house negro riu hakoneka atiriri ithuĩ ta Gĩkũyũ ri thigithathi ĩno ri na siasa icio cia tweretha haha kuma 1992 ri irokire ira make sure gutiri mundu ureka atia uratwaririria
tondu mundu wa kuma na nja ndangituika no gutwariria na twamutua niwe kingpin na ndiri na thina nake niekite maundu mega ni aritie wega ni ndimuheaga guoko hindi eka wega na hindi eka urunga gekati na ninyona rimwe ni atako meciria make makome mo guteithia bururi ndari horo wa mutongoria wa bururi no ndangituika niwe mwaririria wake wa Gikuyu kana andu a Mount Kenya is general ndangituika mundu wa kuma na nja ndangikwaririria effectively gwikikite tuhanite ciana cia Israel no ari kana hindi ni hoka Saul ni hoka David ni hoka Solomon kuma Solomon Israel ikigayukanio maita meri kuma hindi ikiaga mundu wa gumeka atia wa kumaririria hindi ya Nebukadnezar mokire ri no kumatwara mama twarie kire nyamu itagwo ithamirio tondu gikuanga kiuga ndundu itariki itarĩ ndundu ri uragwo na njugumeke imwe riu andu a Mount Kenya tutiri na ndundu no riu turerwo ni andu akuma na nja uria tukwika na uria tugwiciria no hokira andu maroiga tutigihinyiririo icungwe ho barire ho tutigihinyiririo ndagikwira ni mouthpieces na pia niga wega Karonjo agita na mucemanio ha Machakos atongoria othe Isaac Kenya ona mamurumaga ni magukorwo meho Raila ona ndakurikwa gwitana arikwa akurikwa kwira one of his people itana mucemanio ucio tucemanie kuna everybody flocks ira gichungwe taneke Mount Kenya ira barire tane Mount Kenya ira gacagwe tane Mount Kenya they will not go tomatira mu recognize take koguo tutire nake na dudu miakeo 25 na rimwe utuika andu matishiragia long term mathia step by step igika maundu step by step imekete sure Mugikuyu atigitwo wika the bottom line is yari 41k 41 again is one it has worked perfectly twathikirio haria that one mutaina mundu wa kumwaririria mutaina mundu wanyu ni mundu wa kuma na nja no reka atia uraria maundu ma tugu ino tugatutire na condition no kana no iri uketurie ikimurite riu gukuri kwa muru na thimbu imwe amurumie muguru njoke na ndakwengerekano ya ciana cia Israel ira mahurwo na njugume mweri mathira Israel mekaigana 70 hau niho turi tugashoka tukahana ciana cia Israel tugashoka tukahana ciana cia Israel tukeyenda o mundu hari ari o mundu enda kuria na gwake so that mundu okari uria ugutu convince ri ni uratuhe ki kanyamu haria ha boco ya gwathi tukenyurana ri ucio no twaregire twaikirie nja tutireka atia tutireciria twi hamwe tukaigua turendwa gucaria indo no gicaria indo ri no giru korwa ki andu anyu Israel mahuro njugumeo hindi ya Rehoboam miakeo ngiri ciganona maracokaniriire hindi iria Hitler arokire aramarumia riu ni mamenyire muji wothe thiini wa thi ni citizen ya Israel no the ni maria kanyamu kuria mucii ni motherland tarugita kuri june ndari kuo na ni wame ni thia na andu ona restaurant garia na andu ngoria we by the way witagwa atia we wiki amwe makaje ndi American ugiakaje ndi French barama Jew dokire go serve amia motherland joke mucii riu ithu Agikuyu ri gucia tuko hi miaka 7 tugakinya hau na ithu twende tugucoka no inda riri twi handu haceke tudumaine haya professor then ta athomi na professor tawe ateti aria twi nao thiini wa Mount Kenya ona ikuru tutikire rumweri then thiini wa mieri ino toiro gwika atia na tungiteithika atia niguo onoko twi under the bus tutigage thiini kanio completely Proper tumenye atiriri the game of 3 we were the losers guo mwathi aroiga na niguo ndroiga game ya muthako ucio wa andu ataturi were the losers tondu Uhuru danced himself out of the game na aratutiga tondu korwo oigite ni professor
ukunyitira ruriri kana akiuga ni mundu gwitwo Kimemia kana akiuga ni mundu gwitwo Mwathi kana uri ungi umuthi tutigire haria turi tondu na kuhana uria kuhana mauti Kenya ri tungiuga uria wina uria hiwi na muthegi legitimately ni uyu ndena hinya muno no tumwake the two no Koigi kwao the three ni Koigi riu Kibaki ni athire nake Uhuru ni arathire by constitution na ndanatige gaya ona ndanatiga ki agiuga giki nikio gikunyitira mucii wakwa kana mutumia munini ungiuga niwe nyina wa ria kuru na ria thi iguo tondu mugikuya ari mundu wa kwega wega muno riu turagitigirwo twi hau na tondu tutieturwo hau turiraga ri no nginya tungiciria game ni wikatia iguthie mbere andu aria moyo horo wa Kibaki wathaniro wa Kibaki na thirikari igiri na thirikari yake ya gatagati ya kurora maundu na ria thirikari yake ya Mugikuyu aroragwo ni Njenga wa Karume mundu gwitwo Michuki na andu angi aria matu convenaga na kuu tukahota gucamania na tukaria kuni ndamenyire Uhuru tondu ndigikurire South Africa na kuu uguo ja ndamenyire brother yake Kawari dynasty onae nie acha ni ndagirwo ni Kibaki kiria South Africa joke ndeithiririe miario ni ndi muthomi na no amenya ideas na philosophies are the ones that conquers the world investment wenda gwikira mwana waku ri ikira mwana waku investment ya githomo katiguo mwana igithomo ndiga maundu maingi tondu mundu ri nicio yago no githomo gibuti mundu gikuruta riu ni undu ucio tuge atiriri Mugikuyu haria riu miario no ikiario ri amenye mathari nja acio angi othe mari nja Kioni ona kihange hau riu technical riu araruta kawira kada uta gwa Kibaki so you are nobody in that regard riu hau ga technical by the way technical no gututeithia atia utire technical no guthiururukio tondu no guthiururukio umenye riu Raila na jaguti ciake Paul Mwangi na ari angi cia Gikuyu turi andu ega muno ithui tutungataga Paul Mwangi na cio angi no marugamire macirahi make mweno uyu acoka aruto nake na macirahi make mararo nation na ari angi tiguo riu Mugikuyu ukoria kaka Mugikuyu tuhana ta mundu urugamirire mwiritu athie utari kindu aranengerwo riu Kikuza on hire nakinyite handu turaria mucere tutaramenya kana ni mwiritu turendia turaria mucere tutakumenya kana ni athoni itu turamukira turaria mucere tutakumenya kana ni yaratako aitu moka o kuri uguo tu urie mucere utekumenya no akira turamenya na igongona riri buri ungiurio na igongona buri yaku aki ndungota kuga yaku aki no ni kubwo maitho tondu ndakinyite handu hagatuika ati ithui twi ngware tuikagirio mucere ugoka riu from ireria iho nire ari ho 1980s hindi ya moyo iga ndari price ya toy ya mundu ati niwe mujaru bei yake Mugikuyu niwe bei yake no tukinyite ha ithui turi andu aguikirio mucere tugeka atia tukaria na tina uru tondu ni twagirwo kwihe gitio ta Gikuyu na tumenye ati ti mucere wina bata ni ciana citu cigie kanyamu tuhote guciguranira na guciendia tuhote guthondeka mabiacara maitu tuhote kurima migunda itu tutire anything riu discussion ya exclusion na inclusion ya tuika ya Mugikuyu ira tuire ya mujaru umuthi ni yao ni ya Mugikuyu inclusion na exclusion mathari ha umuthi yes turaragia mutongoria mwaku kuma kure gwitu Murang'a we maundu-ini maya aranjira professor turorete aria muno horo maimirira maguo ri urikorwo change the constitution riu constitution ya change ya teithia Mugikuyu nake tweku ya tuteithia nake constitution ya change nonsense twari horo wa ma tugi atiriri Mugikuyu riu ari haria heragwo hairu mundu wa mauti Kenya hairu na twambiririe gucoka baranginyo twibange nigetha ciana citu na ciana cia ciana citu ikage na uikaro riu miaka yakwa ijitikiritio kwaria ma na gweterera mukuri Mugikuyu kiatia ebange kwisha maneno tuinikiririe watho ngwiciria Mugikuyu wothe urathikiriria ri na andu a Mount Kenya mathikiria mareyuria kiuria atiriri twike atia twike atia na aria matutongoretie no acio mathio mucere ndireiga ni undu muhuthu no ni kuga haria turi na twanjie gwiciria atiriri hindi turaikara
cikaro iria twina cio ri tugatuika ni tura support mwena tuga support mwena uyu ri kiu nikio ndira twanjie kwiyuria tura support ki muno wiguo ona mukarwa muno hu andu anyi no mwe andu aithi omwe mwenji twanjie kwiyuria atiriri niki giki ndira support tugeje kwiyuria kiuria kiu ina iyo tu ni tukunja gukona kiundu kia meciria-ini nigetha atongoria manjie kumira ni ihinda ria ituika Prof nina ni nguga ni hindi ituika na tondu gitama kiu kia andu atatu ni turateire tondu ithuĩ turaikirio nja riu ligi na andu aya eri nio maratitimurana andu aya matitimurana ri kana mageithanie ri we wiha mugikuyu uguo turerwo twambirie kwibanga na kwibanga ti kuga ni maundu moru ni kwambiria kumenya mabataro maitu na maundu maria maratuhinyiriria ta gikuyu ta riu ngirora debate ino ererwo ya andu ya shiringi kwa shiringi kana iragwo one man one vote shiringi iyo ni rorire tondu ikuhe mugikuyu hinya iyo ndiri ho na ndiri handu igagwetwo ona ndungimiona list ni riku ni kwaririo bunge ni karirio bunge na bunge yo ri mugakorwo mwiriture murathiku mwathie kuga tuhihitio tukahea ngai woma ketuhoka mwathani na hari no gwate gwiciria riu thaici mugikuyu kwina mucemanio wa Bomas aigukorwo akimenya nake aracemania mwena uri Bomas itu inako no riu no cio gwitana igikara thengio kanyoni ke bariti gatikeni-nagira njoya ketutiri hau ni tondu wa mahinda ngatho cia mwanya muthuriti mwathi professor thengio muno nigetha nake enoni ndimunengererie ndigakiurio ni andu a Kiambu mwihoko witu naguo ri kai wake uthinikani ndigetha tugethi kwi nonsense mwaro wangethi atutere thiini wa ikereka riri twakiingira ne gukuna ngiri 300 gwitukira 570 31 account name arega kiugo jazz 29 wihotanira ciringi ngiri 300